we are the second from South Africa. Maatho marĩa tũkoragwo namo Kenya twĩna maatho maingĩ mũno ma kũgirĩrĩria maũndũ maya. No rĩu thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ atĩ maatho maya twĩ namo rĩ katiba itu Constitution 2010. Yes. You are innocent until proved guilty. Yes. Na nĩ ĩkũhete Bill of Rights. Bill of Rights nĩ atĩrĩrĩ he right iria ũkoragwo nacio. Rĩu mũndũ ũyũ rĩ wa mbere mũndũ ũyũ ena right to bail. Koguo wamũnyita rĩ no nginya arute bodi aime. Na ĩyo nĩ katiba. Yes. Rĩu mũndũ ũcio enja rĩ ũmenya nake rĩ rĩrĩa kwĩra maũndũ maya mokaga nĩ political na influence. Ĩtĩa gĩcoka nja maũndũ marĩa maũndũ marĩa angĩenda gwĩka. Rĩu nĩ ngũthiĩ njethe andũ arĩa mangĩndeithĩrĩria. Mangĩndeithĩrĩria. Na tondũ mbeca ici ndĩ nacio rĩ ndigũkĩrĩha mũndũ ũngĩ wĩ thirikari-inĩ ndĩkĩmwĩre atĩrĩrĩ reke ona kaba ngĩgũtigĩrie kĩrĩa ndĩrarũmĩte ũhote gwĩka atĩa kũhũthĩra influence yaku maũndũ maya mathire. Rĩu nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio rĩ ũiguaga nĩ gwathire kana ũkaigua auga nĩ acokia appeal rĩngĩ okorwo nĩ arahetwo nĩ igoti rĩa mbere acokia appeal rĩ hĩndĩ ĩno appeal hĩndĩ ĩno appeal period rĩ ningĩ ena right ya gwĩka ya kuma na kĩ na bodi. Koguo ima na bodi rĩ rĩu ona ndegũtindanĩra na kĩci egwetha mũndũ ũrĩa ũkũmũteithĩrĩria. The judicial system bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ gĩtongoragio